some of these things ona ni wikoraga ni uri wekora handu muguthiete ona muguthiete kiongano-ini kimu mama hoya-ini arafu ku gatagati kwina mwena gakomai mukanjia story ya sex na gutiri topic yendetwo thiini wa thi ta sex kindu kiria giguturia kihiko kianyu thutha wa miaka 10 ona na neo ni undu fact ni undu factual ni undu wikitwo research kihiko kiahitukia miaka 5 andu ni mambaga makamenyerana between 5 and 10 years mugithaka no mugite tondu ni mumenyeranaga na mugatwika kawaida muno hau niho ciana ciukaga ni tubatie kwirana kumera matiriri ati mwana ni agoka kana he muthenya ugakinya uigwe ndurenda muthuri ucio akuhutie kana he muthenya ugakinya uigwe nawe wina stress yani tumere ma uria nigetha meciria maya ati hingo ciothe no twa nderirwo mutumia ni kunyiha na no muhaka ndimuhe akiendaga na itekwenda kana nini ndirenda kana wenda renda koguo akeumiza he ungiranjirie thaa ici na nginya kironda to ni arageria gwi force nigetha erirwo ni mundu atiriri ore ndiramuhe maingire ndeguo te kuma nja wa kihiko angikorwo wahikirie kana wahikirio ni murata waku you're supposed to talk about it and mwarie ke kaundu light yes ona ringi ni athie ni acogothwa kiro na mwinake andu hakurakara ri ndukimenya ni kindu kiega wina kio kirathie gicogothwo tiguo ewe urenda gwitua mutienda gwitua ru muthuri arathie twarithitie ngari underetwo ni ararora akarorago na mwena no mwina murata waku ri ni kwira ucio ni agira mukehugura nake na mugatheka ni undu wa horo ucio tondu akiona ni agikua toni murata waku mwi haria thiini ni kwota kumwira atiriri hau we ndiraigua torathi tugerie style ino engi hau ri tondu ni nditugerio ungi kwaja tondu kwina andu makoretwo makiuga ehe mutumia wakwa thiaga akerekia and they want to explore riu gukire na andu maroka magakurehera exploration ingi kwi ungi ugaga arenda missionary na ndarenda undu ungi missionary ni riku Ngai tabe mumenyane tabe mwendane tabe mwenjoy guikara muri aikari riko-ini twa iguru ria gasi twa ona no muingie rungu rwa gitanda kuu kuringana na obire kiga kiu kia mutumia ri ni akiumbire no kigaruruke no mugaruruke you can do anything ona haria kiigire no igari ogwo no uthi ogwo no soke ogwo no ikari na experience kwina andu ingi maraiga ati hinda marako makiona na kimwe na muthuri wake ni araiguaga smell ringi atumia kana ringi muthuri akaigua kauna gathuki hiko nyingi uhoro ucio nginya nona nginya uthi wakwa ni wacenjete ni njiguite kiha kingi muno na kuma ria twekire shwire ya UTI na yeast infection andu ingi muno ni matwariirie tondu kwina kindu gitagwo BV bacteria icio itagwo vaginitis niende mundu muthomu muno niende tegina bacteria vaginitis by the way that is what it's called yes BV bacteria vaginitis hede wagererio wendo wako ukijuria ciuria Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu iria tukuhaririirie ni njito ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu ni mwihoko wakwa ni uthite nambe kugiturumirira na tabarira tukora kurehera gwakorwo giciamukira na njira yerekereire nigetha gutigira maundu maku ni magira tabarira yo ngima mwega wa mwiri ni mwe guteithagiria kwimenya na ningi na kwaria maundu maria matangihota kwario ni andu ingi muno nigetha gutigira ati thuni twaguteithia ume thiini wa maundu maria uri thiini wamo na maundu maku mathi na mbere ukorwo makiagira tukwiraga njira imwe ngithi na mbere na gutu support ni go subscribe go share na go comment na tukwiraga go share na go subscribe utikindu rarihio iyo no njira imwe ya gukorwo gituonia support yaku nindakugeithia ni njitagwo ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu maita maingi hindi turathi thiini wa conversation ino ngwiraga ni ndihota gukorwo ngiaria maundu maingi muno ni no gukuriria ciuri nigetha ukorwo kimenya nake auntie wa Murio akorwo agitutariria nigetha tukorwo tukimenya maundu maingi muno na hatuga ni ati these are normal conversation hani ho twaragia as it is hani ho tutahithagirira uhoro nigetha gutigira ni twa enjoy maundu mothe na njira yerekereire are you young do you want to enjoy sex we are here to talk about it tata wa Murio karibu sana thank you hey mother you look good but I'm feeling young we are talking about young people yes oro waku wakwa ni mwega muno kuma twirigaine ndi mwega ndi dopamine no ira ndi mwega ndi mukenu feedback no turagia ara kwira andu mige hey mutiki enjoyaga muno magakena muno yani they enjoy the conversation because ni turario njira iria kuri uhoro wa ndathano nduthurano
na ndamurano na mwiroreri ungiaratwirire atiriri ni wega wanyu kinya undu muritu murautua we make it simple nigetha mundu understand nikio tukite haha na tuikara twikeneire na tuikara simple muthu ndumageithie tutire na maundu maingi mwiroreri witu ndakena muno ni njitagwo Karo your health coach ni undu aria marerorera rita ria mbere thengiu muno ni gukorwo wi haha na ithue na giki ni kahinda karia kibindi kiria twitaga health show we mugima waku mwega wa mwiri tukoragwo tukiaririria maundu maria tungika maundu maria twikaga maundu maria mangituteithiriria nigetha tukorwo tugikigia na ugima mwega wa mwiri muno turorereirie mwena-ini wa mental health iria tungihota gu solve through mathina maria makoragwo me rungu tuhithite tukunikite wona carpet na maingi makoragwo me thiini wa sexual and reproductive health twiha nigetha twarie ndeto ici na ndiramenya twiha nigetha twaririe andu ethi ni kwenda gukuririkania ati ni ngoragwo na YouTube channel yakwa itagwo Karo your health coach haria njaragia na ruthiomi rwa githungu ndirakuhoya wona warikia kana ona thaa ici no wambe pause uthie hau o subscribe o like o view o soke o share na friends na nigetha uthome tuthie na mbere na guthoma ni turakena by the way ngwa karate ndirakwirite ni nyandikirwo ni andu ta ana last week mataigua gikuyu no ni maratwirorera so koguo ni turamenya ati kumbe ona ruthiomi ona mundu atakuigua ruthiomi ni wa gikeno kiu turatambia ri na ni undu wa maundu macio ni marorie koguo no share my YouTube channel to ni njaragia na githungu na ni njui no tugwika nginya maundu maingi karibu sana hena mundu ranjirire atiriri aranjirire kwina thina ukoragwo humbikitwo ni nguo thina munene muno yes ku andu ingi muno marakorwo makigerera maundu na ku thiini internally makabreedaga na mabreed ni magite mundu kumathikiriria muthenya umwe ni turigana na conversation tote gwika ona tote guthii kundu tutengere tumonio mundu afati gutengera tuthii swimming na twike maundu macio mangi mothe ejirema ya ukorwo tukimateithiriria na njira yerekereire so that is how we are going to go about it riu tokire jero muthe kwenda twarire riu umuthe ndira twaririe horo wigi I want us to have an open conversation ya taru andu ingi muno maraingira thiini wa hiko-ini ri especially those people who are young na ndu methini wa kihiko ri uhoro wigi sex talk matiri mage na opportunity na ogra most of the churches ina guti candidate atakri premarital counseling most of the time ikoragwo communication ukorwo ko understand kihiko ni gukiraniriria you know all those things but when we come in general but now we need to create a conversation ya kurini atiriri andu aya maigira thiini wa kihiko ri main ya kuhikania ungiuga we ni ki especially ta utunganite na andu marakwira oguo goko ri kunyuhiri ndirarigwa ngurutia na kutondu first of all ni tukoretwo na andu maratwariria ni tukoretwo na course de wira-ini uyu wakwa miaka eno irorete 10 ni ndehagirwo mathina maingi muno ndamathikiriria uguo ngamenya thina kihumo hari uri wi haria tutarenda kwaria uhoro waguo na nikio turagia na conversation ni tondu hena mathina maroka makangui kiki no wathikiriria wita mutarani ukamenya thina umire o haria gitanda no tutirenda turenda kuhumbira tugetwe tucio turenda nikio turagia na conversation ino so kindu kia mbere notice na the young couples ni mareka wega ni marathii kanitha-ini kana magathii kwa attorney general kana kuria marekira mohiki mao na ni maheagwo premarital counseling uguo wa gweta aria me privilege kwina angi nao matahe koguo tukwariria couples ciothe kwina aria uririkana kwina mabebe-ini kwi ya thigingi uririkana kwina wa AG uririkana kwina wa kanitha koguo tutire haha nigetha twaririe ucio tu wa kanitha turariria nginya ucio wa kerire kwa mburi iria unikire kuguru you know so turenda kwaria uhoro wa couples ya ni mwathie ni mwakinya amwe ni anini kiria monete kana kiria moyo uhoro wa sex ni ndunganite na atumia maranjira ni uyu niwe wari muthuri uyu ni ndari virgin ngihika guku so ali na expectations iria ari nacio iria igwete airitu enzake makiaria uhoro wacio koguo okire expectaga tondu ni ndari virgin no niwe wari mundu wakwa wa mbere kana mundu rume nake agakwira niwe ari muiritu wakwa wa mbere aka expect mundu mothe meko me perfect but it's not the case na tikuga ati tondu niwe wari wa mbere makwa me perfect na tikuga ati tondu tiwe wari wa mbere mundu mothe metiguko me perfect tondu kwina andu angi makihikania mako marimite migunda ingi maingi muno
Iwe matu wa mundu nake haya kindu kingi kirathi kihitiirie generation ino ya andu aya nini ri nituonete movies nyingi muno kwina Alejandro na aka kwa ndio resitagwo tondu cionaga ni mo na no ithuĩ tũrĩ njio no twacionaga so marathiĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ mena expectations cia ũrĩa monaga Alejandro agĩkua nĩguo marĩkuagwo kana mageciria o mũthenya tarĩu niĩ nguhe example yakwa niĩ ndĩ mũnini rĩrĩa ndarĩ kairĩtu kanini ndeciria ndaugaga nĩ ngenda kũhika ke ndoya atĩrĩrĩ andũ arĩa mahikanĩtie ũndũ ũyũ mawĩkaga o mũthenya na matikaga na matimanaga. Rĩu ndĩrenda gũkũria kĩũria atĩrĩrĩ ũngĩtũngana mũndũ mwĩrĩtu na mwanake marenda gũkorwo makĩhikania ũngĩmeka pre-marital counseling ũgĩkorwo ũkĩmera nĩkĩ? But that is ingĩenda na ti ũndũ itarĩ ndeka. I have done that for several couples. Niĩ ndĩmeraga ma ya ũhoro kũringana na ũrĩa ndeheirwo tondũ ririkana niĩ ndirĩ mũhiku ndirĩ ndahika ndirĩ ndaikara na mũndũ mathaa 24 mathaa thikũ mũgwanja mĩeri 12 niĩ ndirĩ ndaikara na mũndũ ũguo but nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa ndehete na maũndũ marĩa njiguaga na gũtirĩ gĩthomo kĩega ta marĩa macio ũrareherwo koguo niĩ nyendaga kũmera ma tuge rĩu nĩ pre-marital counseling ingĩamba gũthikĩrĩria menye expectations ũguo mareciria rĩ ingĩamba kũmathikĩrĩria mbere ya nyanjĩtie kũmarĩria kũmahe ndeto kũmera kĩhiko gĩthiaga tondũ kĩhiko nĩ different ingĩamba kũmathikĩrĩria tondũ o mũndũ ena expectations ciake o mũndũ ena harĩa ingĩamba ndathikĩrĩria ndaigua rĩ ngũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ we ũreciria gwathi kĩhiko-inĩ rĩ kũrĩkoragwo kũhana atĩa kũu nĩ ndathano ndamũrano twĩkicheni twa igũrũ rĩa ngari twa ũkamũria atĩ na rĩu hĩndĩ ũreciria mũndũ ũyũ wendete ona ngoro yothe ũguo mwende nĩ hĩndĩ na mathi kũhikania makomendanĩte ũthiũ kĩndũ mũndũ araigua nĩ ũreciria atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakũima ũgeka atĩa no wĩcirie no agũcheat no wĩcirie no agũcheat yani I will provoking their thoughts na kuma prepare atĩrĩrĩ it is not as bad it is not as sweet it is nĩtwĩragwo wega mũno ona harĩa cake matron nyona mera mũndũ atĩrĩ ũririkane ũhiki is a bed of roses nĩ kũrĩ mĩigua na nĩ kũrĩ ũthaka no matiugaga mĩigua ĩno nĩ ndũĩ mĩigua ĩno nĩ atĩ mũndũ ũyũ wendete o wĩciragia atĩ ona ndagagũtiga nĩ hĩndĩ mũrathi kũhikania andũ wĩciragia ona ndagagũ ona ndĩrĩa atĩ mũthenya ũmwe nĩ agokĩra ũmũrori ũguo ũigue gũtahĩka he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ mũtumia twa celebrataga 50th anniversary ya ũhiki wake tũgĩthiĩ ngĩmũria na cũcũ ĩ miaka 50 ũikarĩte na mũthuri ũyũ miaka mĩingĩ gũkĩra ũrĩa ũikarĩte kwanyu hihi he mũthenya wanokĩra ũkaigua nĩ wagomania kũmũmenya anjĩrire ke ngwĩre mwana ndĩna miaka 40 nginya na rĩmwe nĩ okĩraga ngamũra ũguo ngarigwo ĩrĩ mũgũrũki auma kũ nĩkĩ ageka kĩũndũ kĩngĩ gĩkandiga so ningĩ no nyende no ndĩmarĩrie na ndĩmatware he maũndũ maingĩ mũno macũngagĩrĩria maũndũ thĩinĩ wa ihiko maũndũ ta finances no gũturauga sex talk no mũhaka korwo a conversation finances no guo but niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩtinda ngĩmaririkania hingo ciothe nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũria kĩhiko kĩanyu thutha wa mĩaka 10 ona na nĩyo nĩ ũndũ factual nĩ ũndũ wĩkĩtwo research kĩhiko kĩahĩtũkia mĩaka 5 andũ nĩ mambaga makamenyerana between 5 and 10 years mũngĩthaka no mũgĩte tondũ nĩ mũmenyeranaga na mũgatuĩka kawaida mũno hau niho ciana ciũkaga hau niho mwambagia kuona the true colors na drama nyingĩ cikosagwo gũtuĩkaga after 12 years most survive 12 years no mũthiĩ haraihu gũkĩra no mũthiĩ haraihu no drama nĩ cithia maciĩtaga the 3Ds na nĩ njũĩ nĩ cithomithagio thĩinĩ wa pre-marital counseling the 3Ds nĩ kũrĩ na dream nĩ kũrĩ na drama na nĩ kũrĩ na harĩa maikarire makinya thĩ but nĩ tũbatie kwĩrana kũmera matĩrĩrĩ atĩ mwana nĩ agoka kana he mũthenya ũgakinya ũigwe ndũrenda mũthuri ũcio akũhutie kana he mũthenya ũgakinya ũigwe nawe wĩna stress yani tũmere ma ũrĩa nĩgetha meciria maya atĩ hingo ciothe no twa tu tũtige gwĩciria atĩ hingo ciothe nĩ hĩndĩ ciothe ara enjoy no ikasho ĩrĩa twekire ya pressure na pleasure atĩ ũreciria kethiĩ thikũ cia mbere mĩaka ya mbere nyonaga couples aingĩ ũrĩa mekaga na mathĩna marĩa mandehagĩra nĩ rĩrĩ nderirwo mũtumia nĩ kũnyiha na no mũhaka ndĩmũhe akĩendaga na itekwenda kana niĩ nĩ ndĩrenda kana we ndarenda koguo akeumiza he ũngĩ ũranjĩrire thaa ici na nginya kĩronda tondũ nĩ arageria gwĩ force nĩgetha erirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩramũhe maingĩ rĩ ndeguo tekuma nja wa kĩhiko is that the truth really no so tiga kwĩumiza nake mũndũ ũngĩ oka kauga niĩ nderirwo nĩ ndahikania koguo o mũthenya arenda atinde hau hingo ciothe nginya mũtumia akĩenda na atekwenda rĩu marĩa makanogania ona hena mũndũ ũragia atĩrĩrĩ na tigũtinia ndĩragũtinia rĩ nginya kwĩna andũ angĩ makoma na atumia mena periods is it wrong
ndiyo kana nguga ndiyo kana ni kĩũria kĩu gĩtirĩ na medically no well medical gũtirĩ ũndũ ĩra interfere but hygienically ndigwĩciria nĩ kĩndũ it's comfortable no kwina andũ maenjoyaga kũhana ũguo kwina o mahũraga makaja ni mũthuri wa kwendaga hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo and I'm so disgusted tondũ na rĩngĩ na cramps nĩ anogire ndarenda atĩa akwĩra ni wendaga ũguo rĩu niĩ ngũmwĩka atĩa kwina andũ makwĩraga nĩguo gũthia but medical gũtirĩ interference wĩ nayo tiga atĩ rĩu nĩ hygiene ũngĩkĩrora ũkĩrigwo thakame ĩyo ĩgũcoka it's messy it's a bit messy yes nĩkĩ tũke kwendwa methino nĩ ihiko ici njerũ nĩ cirakorwo cikĩgera challenges nyingĩ mũno na one of the challenges iria cikoretwo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa kĩndũ ũrĩa twaragia ũhoro wĩgiĩ sex na tũkaria maũndũ openly do they as a couple nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ mamenye maragĩrĩrie sex openly yes angĩkorwo wahikirie kana wahikirio nĩ mũrata waku you're supposed to talk about it and mwarie kaũndũ light nona andũ rĩmwe nĩ tũra complicate conversation light to a point of muthuri rĩ nĩ akenagio nĩ kĩrĩona angĩkorwo hikĩtie mũrataguo nĩ mũrĩhĩtũkaga kĩiri tukĩgwo mũkauga hi na kĩu mũkera na hi nona ũrĩa ũcio mwega na kĩona mũndũ mwega gakwĩra hi ũyũ nĩ agĩra mũno kana mũgathiĩ handũ ũkona nĩ athekio nĩ mũndũ it's on a very light conversation mwĩre kĩrĩa wamwendeirie yes ona rĩngĩ nĩ athiĩ nĩ acogothwo akĩrwo na mwĩ nake handũ ha kũrakara rĩ ndũkĩmenya nĩ kĩndũ kĩega wĩ nakĩo kĩrathiĩ gĩcogothagwo tiguo rĩu ũrenda gwĩtua mũtiendaga gwĩtua rĩu mũthuri arathiĩ atwarithĩtie ngari ũnderetwo nĩ ararora akaroraga ũũ na mwena no mwĩna mũrata waku rĩ nĩ kwĩra ũcio nĩ agĩra mũkehũgũra nake na mũgatheka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ akĩona nĩ agĩkua rekerorere tondũ ũguo nĩguo kĩramũkenia mũgatheka mũgakenania tondũ nĩ mũrata waku rĩ rĩmwe nĩ egũka kwĩra atĩ niĩ ndĩrenda no mwĩre mangaini mani ũrĩa ndĩraigua ũmũthĩ ndingĩho tondũ nĩ mũrata waku tondũ nĩ mũrata waku mwĩ harĩa thĩinĩ nĩ kũhota kũmwĩra atĩrĩrĩ hau ndiraigua ta ũrathiĩ tũgerie style ĩno ĩngĩ hau rĩ tondũ nĩ ndĩraĩ tũgerio ũngĩ kwanja tondũ kwĩna andũ makoretwo makiuga ĩhĩ mũtumia wakwa athiaga akerekia and they want to explore kwĩna rĩu ĩyo nĩ challenge ĩngĩ kuo tondũ nĩ tuonire movie nyingĩ na nĩ twamenyire maũndũ maingĩ rĩ he ũngĩ ũrokire aranjĩra atĩ rĩmwe mũthuri we nĩ erĩgĩte gũka akamwĩra arenda na thutha na nĩ ahoire mũno na shindwe saitani katika jina la Yesu no ambire kũmũjudge ndamũririe nĩkĩ gĩatũma kwa mwĩrĩ arata no mwambie kwaranĩria mũrani atĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩu kĩngĩtiriga ũguo nĩkĩ nĩ kĩndũ wĩciragia nĩ kĩndũ imaginate kana nĩ kĩndũ iguĩte handũ to gĩtingĩkorwo kĩrire o mũthenya ũmwe tu agĩka ũguo either nĩ aiguĩte nĩ onete kana nĩ atũire imaginate ũguo niĩ ndirauga thutha kana mbere nĩ wega nĩ nyuĩ mũgũtua niĩ ndiũĩ no niĩ hakwa nĩ njũĩ ũrĩa ingĩtĩkĩra na ũrĩa ingĩtangĩtĩkĩra hena maũndũ niĩ itangĩtĩkĩra nĩ tondũ wa mũrũgamo wakwa mwene rĩu gũkĩrĩ na andũ maroka magakũrehera exploration ingĩ kwĩ ũngĩ ugaga arenda missionary na ndarenda ũndũ ũngĩ na ndangĩhota ũndũ ũngĩ ayro mau mangĩ akamwĩra we wĩ mũmaraya wĩ mũndũ mũru mũno missionary nĩ ĩrĩkũ Ngai we are missionary nĩ ĩrĩkũ missionary nĩ ĩtagwo traditional mũthuri agĩkoma thĩ mũtumia agĩkoma thĩ nake mũthuri akaigũrĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ o ũrĩa traditional nĩ ũbatiĩ kwĩra especially kwĩra mũtumia wakwa nĩ ingĩenda twĩke ũũ tũthiĩ conversation nĩ mũrataguo and you see nĩ mũgũkinya handũ mũnoganie 24 hours 7 days a week 12 months 6 10 15 years it gets boring so you need to keep improving mũkĩaragia keep mũgaikara mũgĩspice up no ikarĩtwo kĩrĩa ya gũspice up ũrĩa tugire atĩrĩrĩ rĩmwe tekĩra kĩrinda kĩraihu rũcio rĩ tekĩra kamũbuto rũcio rũngĩ tekĩra yani entice na inyuĩ enyewe njĩraga ona mũtumia atĩrĩrĩ ta korwo na perfume ta twĩrĩ kana tũtatũ wona wekĩra gaka ũmũthĩ ageciria nĩ amenyerire wiki ĩno yothe ũgekĩra kau akaigua akũmenyera ta surprise na kangĩ kamũnungo kangĩ tondũ and it applies both ways ona mũthuri ũgĩkorwo tũrana thuti it's boring it's very boring so ikarai mũgĩ surprise anaga ũrĩa mwekaga hĩndĩ ya mwandĩtaga nĩ hĩndĩ ya mwandĩtaga ũrĩa mũndũ ũkorwo cautious tondũ nĩ mũramenya nĩ mũratũngana mũthenya ũcio akĩhaka tũmarasi tũtũ agĩkĩra gakuo ka mũthemba mwanya ningĩ next time mũgĩtũngana mũndũ ndetĩkagĩra gwĩkĩra nguo o iria arĩ nacio mũthia mũgĩcenjagia wacenjia ka hairstyle so can we just go back nĩgetha tũkamboane tondũ rĩu tũrakinya handũ tũkamboana na kwa mũtino rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meho marĩa tũrathiĩ na mbere namo rĩ sex ya andũ aya nini nĩ ĩrathiĩ gakinya handũ ĩkaritũha makĩria nĩ nĩkĩ tondũ amwe marahika moi mathi gũciara koguo arakinya ona ndarĩkĩtie honeymoon na arenda akorwo akĩgĩa mwana
tabe mumenyane tabe mwendane tabe mwenjoy guikara muri aikara riko-ini twatwa iguru ria gasi twatwa ona no muingie rungu rwa gitanda kuu muno andu maigua me rungu rwa gitanda muthie ndiro iguru auja you know anywhere hau tu ko jari thaa kenda gukira mundu andu hariri turathi gutengeria ureciria urathire guciara so renda mwana oke ndui mwana ucio kandukahota gwika undu ndui mutikahota gwika undu aya number 2 kwa angi nao marahikania ni tondu marenda riu uyu turauga makinya ri makanjia family planning immediately no ndiraririkana choice ya family planning iria weka 80% ya family planning iria ciothe cie guku thi thaa ici sina side effects imwe ni gukorwo na mutumia akigase dryness, hormonal imbalance, mara breathing yake ndicenjirie. Those are the challenges that young couples are facing. So muthuri ni aruga ni ndirenda mwana, which is okay na ni sawa, mutire rindi kugia mwana, koguo muga choose family ukarekereria mutumia wika thia gacagure family planning. Athi thibitari ri nderagwo side effects ciothe tuko tu very fast tuko tu ina jeri bi urahuthirire riku ni murata wakwa ahuthirie koiro ina ni umire na mwana na koiro haha there are so many myths around haya ungiaka ukauga ni ndia cio sidane wewe ugathi gukofia no nduramenya mwiri waku na wakwa ni different. So watu atuire family planning ni responsibility ya mutumie wika. So wona muthuri ambia kuona effects cia side effects cia family planning akaje ku blame na kumena mutumia wake. Nikituke tucirie riri horo wa these young couples they know amade especially as men ri ketucirie tiriri where should you touch your wife nigetha ambie gutuika sexually active na akorwo ready? Well, kuringanaga na mundu kiumbe kuzino mhakomenye mundu waku tu kuringanaga na stage iriku mutumia utagite mwana na mutumia wina nda na mutumia hindi ya ciara na mutumia wina ciana inya matingihutio ndumwe tutikiuga thithi ugithiaga ugithira so don't get expected ucio tarira uragia mwana ekuigwa thithi uria you know everyone is totally different na stage iria ri no ririkane gucokia thutha atiriri mutumia o kahinda ka mweri akoragwo totally different hindi ya ovulation ungimuhutia tu ona ungimurora uguo tuiguaga guthuthika tondu riu arenda gukwira nduke na itumbi ria kwa riri hindi ni hindi ya ovulation hindi ungimukuhiriria uguo uigua ararama ta muruthi tondu arenda uguo tondu hindi periods ci hakuhi guka but mutumia waku wa mumenya kana mundu waku wa mumenya na umenye haria hutagio ri tutingiuga ni handu exact but ni turi focal points iria tugaga atiriri ni triggers heavy wa mutumia muno no na haha uguo kitagwo moni no na guikuruka ngingo it is very sensitive. Aya kwina angi kuringana na mundu uria umbite kwa mundu ungihutia nyondo ciake aigwe na kwina andu ngimenda nginya kuingiri rungu wa maru you know haha rungu wa maru we no iganya nyo ihutio yes of course ufatie kuhutio tondu na riri ona tukiugaga ni wega kurora nigetha no we ni ungi muthuri ni ungigwa lamp ya breast na ihenya gukira mutumia na ngemaikagia nginya kanua well aigwa ni egwikira na wako bada ati muthuri era mwana ngoja ni nyonya nimalize ugaandana Tanzania ndo nona makino to kwini maranywa iria ri I mean, why not? It's up to you. Every couple is unique. It is very unique, but ririkana na kio nikio ndindaga ngiuga atiriri wahikiria kairetu kau ura expect aikari oguo na muikarite nake mwaka umwe miaka iri ni aragiire mwana. Unfortunately tondu wa kugia mwana ri mwiri wa mutumia ni ucenjagia kwina aria magithia mageka atia magatunguha makagia na baby fat. Ndirauga atumia maikare na baby fat but allow her tiga kumuharakisha reke baby fat reke arikie kuongithia ecokanie ningi tondu ningi na tureka mistake arikie kuongithia waikarire nde ugathi na mbere ugagithii uguo ikarite wi manyama nginyoko ukagwa ukaikaraga uguo wega you know urora no mwaka wirore ndungi expect ati ucio mutumia waku ri wa muhikiria ati gutura uguo ni wagirwo ni kurora nginya jeans cia mamu wao taru ni thaa ici hana mami witu ningi kwira itanagia mwana ndarika iri tugaceke muno ndaturathekagirwo tondu ndari na thina ndari muhenju muno noguo niguo mami ari koguo ngiaga kumenya jeans cia mami witu ri uku expect ati riu ria ni anorire ni ndia hikitie mutumia muno ru ni ndekenetio ni koseke ni kaire tukauga seke but you need to also prepare no ririkane nawe ndakwendirio hano uguo na ni ucenjatie so let's
cut some slack to appreciate mundu ucio ikinya muteithanie tondu na muthuri nthi ndathiaga kinya kihiko-ini agathie agatungu haringe ungi mutumia ungi aranjiria ati we ni orire bedroom tondu muthuri wake na mena miaka minini muno 35 years muthuri wake okaga ndethambaga angorotaga ni atunguhire muno riu ndahotaga undu ati ona ngimwira ethambe amuragia ati he komuthi kwina komuthi tugwika ati tondu ni oe mutumia akamwira ni ndutiwika ati utethambite so nona ni mundu ucio ni erekererie ti atumia atheri merekagiriria uguo muthuri anunga mathigino anunga makorora ugucagia mathigara you become disgusting withambe withamba tu wihake ka colon kega wihake ka roll on you know kindu kega wikare wi smart ni kwina na challenges cikoretwo thiini wa Kihiko especially ngikigati kwina andu ingi maraigati hinda marako makiona na kimwe na muthuri wake ni araiguaga smell ringi atumia kana ringi muthuri akaigua kauna gathuki Kihiko nyingi uhoro ucio nginya nona nginya uthi wakwa ni wacenjete to ni njiguite kiha kingi muno na kuma ria twekire shwire ya UTI na yeast infection andu ingi muno ni matwariirie tondu kwina kindu gitagwo BV BV ni kuga atire twaririe horo wa yeast infection tukiuga ni roraga ni hugiaga gukunja kiga kia mutumia uria kiumbitwo vaginal canal na kuthini ona kuo ni kugiaga infection ira ndaugaga ya bacteria bacteria icio itagwo vaginitis ni nde mundu muthomu muno ni ndite ngina bacteria vaginitis by the way that is what it's called yes BV bacteria vaginitis Hede wagererio wendo wako ukijuria ciuria congratulations that is so true ikoragwo na veini so nikio maigua munungo ucio wa hede muthuri aingira auma akauma na kindu indo nyamu ciranunga kana munungo moru muno kana ona kwiangi ni ndu wa inflammation niyo ina ku veini ndafataraga kuhutio ni mundu kana ki aturanungaga anagethamba angi maranjirie marageria gwiki indo na kutiga gwika macio mothe kuringana na show uria ndathomithire na ngikwa mwirore indo miroreire uthio tusaririe show ya UTI na yeast infection togire atiriri icio ciothe ni bacteria na kira turafatara tu no kuhe irio iria ciagiriire cietagwo prebiotics na probiotics so ni njiraga mundu ati ni wega atiriri o invest na kunywa kindu kigaga tu na ndagwetirio horo wa kombucha ni fermented black tea na ugicoka hau no mione ugithio na YouTube yakwa ni ndimionanitie YouTube Facebook kundu guothe iko kombucha wa mienda ndinayo ni kuri kindu gitagwo CMOS iteithagia production ya mucus igekatia so kira tureka ni ku balance vaginal pH nigetha bacteria yage guciarana na mayo uria tugaga of course kindu githe bacteria no mwaka kihurwo na mai number 3 environment yaku ya vaginal hakatu maguta turetwa happy vagina turia tugaga horo twa happy vagina nigetha u maintain a healthy pH na ngiko mwirore ndura understand niki kitro igari show ya mutaratara wa kuona kimwiri ntwaririo horo ucio show ya UTI na how to tighten your vagina koguo macio mothe me hau na ona wathie show ya githungu no gucikora na wenda tukuonie ringi na ringi no tugukuonia so wona acio maigua makinunga ni tondu riri infection yo ina theini kwi angi makoragwo na PID pelvic inflammatory disease riu na kuthini guka kwi inflamed na riu macio mothe mathondekagwo na uhoro ucio ndirakwira prebiotics and probiotics how should as a man tondu na ithuĩ turaria we have an open conversation muthuri ubatie kuhandu mutumia waku uraigwe na gasmell watia because also as a man ni turabatara kumenya tukuhandu such a woman okay yeah first of all uririkane atiriri ona we mwene wi muthuri ungirwo ni mundu ni unungaga no ambaga kwimena na kwanza mundu urakwira uguo ni mundu uria wendete muno kana mundu uria ukwendete ituma self esteem within uririkane already we ni araigua uru ni kununga first of all show them love abe umuririkanie ashua hana umwendete tiate ni kuga ni umumenete no mwire atiriri no witikire turore undu uyu uteithio kana munyandikire message mwandikire ngwa karanja kwa ni guthie most of the time no uthie thibitari no wathie thibitari kama kawaida uko ya antibiotics thutha wa mieri igana na ucokeo hau koguo ngia kumenya uria ukukab ugithie tugana ndagitari mwe gutariria nginya diet yaku uri gucenjia ni gukuta guteithia but umwaririe no mwire ati no witikire tu turare ni kithi no uyu na umwashue ti kindu kiuru tondu andu aingi mekaga uguo ni kumena mamenaga mundu ucio ndaicio ticio ciaku angikorwo fiu ni mundu waku wendete na ni mundu wacagurire ti thaa cia kumumena ni thaa cia kumwashua na kumunyita guoko hindi arathie thabari iyo angi nao ni guka ara insist no riria aigua munungo ucio agakora na kahora which is very psychological no kana shwira twekire tugire mundurume it is here
no aigue kwa nunga ahore na remwo ni so mundu ona ithuĩ nĩ tũhote kũmenya gũtreat atumia aya ũndũ ũcio ũngĩ tukiona thĩinĩ wa Kihiko rĩ na ndĩduĩka nĩ tũrĩgĩa na program kana ũrĩa tũhota gũkwenda nĩ ũhoro wĩgiĩ sex styles ũrĩa tũkuga nduĩka nĩ rĩngĩ tũhota gũthomithia kwĩna ile angĩ maigaga monaga dog style kwĩna andũ angĩ monkey style jege style you know you know at the end of the day those are challenges because tondu kwina andu ingi muno marona pornography makona andu angi marakomania megitanda iguru angi marakomania mesturu igiri angi ni kuina mo you know that conversation ni igakorwo we need ni tukugia na program tukota gukorwo tugithomithia nigetha mahote gukorwo makimenya as a man kana woman ri ni ubati kwira mundu waku you are not satisfied na nwenda style igi na wamenyeire ku riu niki ucio ni guthina ura twina wa kurania atiriri we tondu twina uhinga thiini witu urenda kuga ni mumaraya amenyeire ku onirio no arare ku nigetha amenye yo but some of these things ona ni wikoraga ni uri wekora handu muguthiite ona muguthiite kiungano-ini kimu mahoya-ini arafu ku gatagati kwina mwe na gakomai mukanjia story ya sex na gutiri topic yendetwo thiini wa theta ya sex undu muni tiri topic yendetwo undu muni ngicokeria Ngai ngatho ri kuringana ura ombire kiga kiu kia mutumia ri ni akiumbire no kigaruruke no mugaruruke you can do anything ona haria kiigire no igari ogwo no uthi ogwo no soke ogwo no ikari na experience no kwaria turari na ndigurwe hau no kigie mwana na gicokane no gikinere gicokane no kinyihe no kigaruru now that's bring us to the question here adura those people who are new in marriage mesiragia atiriri such that mutumia agia mwana ni acenjia yes kwina mahuraga makoga ni first of all ni mwana wa mbere kugo ndareciritie no kona ndeciritie mwana aciaragwo unfortunately tugacoka tweka mistake ingi tukakatiriri thikũ ici generation ino athuri ni marathie kuria maternity haria mwana agiagirwo do you know if possible ni ngira muthuri tiga kuona mutware mu support mumiririe hindi no rekwo ndio na labor pain mumiririe but tiga kuingira kuria tiga korirwo ni guthinjwa rathinjwo ikare mwena uyu wa rugongo don't try tiga kwenda kuona na kuthi kuria guthiaga ni guguthukia psychologically guthuka mutwe no korirwo we prepared kana ni uramenya uria process withia tondu ungiciria ndirenda guturika no kiga kiu ni kihinguka gikahana gikaiga namba kuri nigetha ciande cia mwana cihote kuma ungiona uguo ndungikahota kuhutia mutumia waku ringi ona kwi athuri maremagwo ona muthuri wa mutumia wake riba pains iria agereire akauga ni ndigakuhutia ringi angikoo ni ndakureheire mathina macio mothe ndikakuhutia but you see that is a process that's a natural process koguo we muthuri mweru wona mutumia waku riria kage agatua kugia mwana wa mbere wone riba pains that's a very natural process ni ukumuiguira tha tondu mwendete but it's natural no he no ndumu tukwenda atumia mamenye this a joke iragwo ni andu ngikirwa atiriri mundurume aturaga endaga gucoka haria oimeire by the way but now to the different woman yes by the way that's so true ithe twendaga oro hau uguo oro ngigweta in fact I come 90% of those men kana tuge 60 ri 60 nini tuge 80% arume ingi muno mesiragia uhoro wa sex ona gutwikaga in 1 to 5 minutes uko wiciritie sex more than 30 times no uria koragwo different angles of that we mudrume kana we mupujia kana we father kana we ke kana as long as we mudrume sexual thought ikuhituka rimwe meri matatu mana thate tomo ke korwa ati riu ni turari uhoro wa the act no korwo weciria ucio ni mutumia ukorora na thutha wake kana ukarora mbere that's a sexual thought I wakiro karirikana kaundu that's a man a man has more sexual thoughts than oria siragia besa kana kindu kingi yes now as we conclude niketo ni atiriri according to you how should sex life in marriage be ifati ukore hanatia according to you ige summarize everything into a friendship it must but atumia ige matakiaragia na athuri yao they don't talk they do not chat ni arenda gwitua mutu tondu erirwo ni society atiriri wahikari uthie mucio ucio wewe mutumia na mutumia ngatha ndaragia maundu ta macio mutumia ngatha ni guciara guthambia nyumba kuhura nguo na wakinya haria wikira muthuri arega
twarirwo society itu niwe tufundithĩtie, but that is why you need to have a friend. Have even in your relationship, make your partner your friend. Yes. You know, ndo mugumuri ni atiriri na ni tukumuria andu aitu tumuria atiriri, yani waga ku enjoy sex wi muhuro uyu wari ugathi ku enjoy raku Nani gwo mwathani atuhete ka uturo kanini kindu kithaka kindu kiombirwo ni Ngai ni hatara kaundu ga gukinyagia handu you know what a feeling yes gutiri kindu githaka ta kio na gigutuma urute ma pressure macio mothe ma hormones maria ma cortisol tugire maruta cortisol ni ya stress marutagwo ni uhoro ucio wikaga exercise ndakujie gutiri exercise engageaga muscles nyingi ta ya swimming na ya sex gutiri muscles ciaku ci engage go ciothe when you enjoy it it is meant to be enjoyed. Look at mother atu tututirutanĩrie ma to enjoy uhoro uyu ni you know that's the only in fact na mundu ngende iwira kia tukakiuga atiriri the only thing that you can enjoy in this life it is only the sex utitengerio ni kanjo fithi ni nagutengeria ni uratengerio ni family maundu ma family so the handu haria mundu angihota guthie kwirekereria aigue wega no hari can you imagine how God ni undu uria Ngai emwega agitumbira ndeto iyo na Ngai ti mukigu Ngai ni tukwendete ni tugakuhagi ni tukwendete muno so watu ciriria atia riu yes you know you can see how the imagine mundu akomaga you just sleep ugacoka ugokira riu ucoke ni atiriri Ngai akanyithania urume gathiguku ucoke ukome in fact ngwĩcia nĩ rĩrĩ mwathani tusamithagia how heaven will be it is beautiful but you have to enjoy ni turame restrict na maundu maingi ni turatiganira ni turaiguanira guoya ni turetua muno tutiri uhoro ndukoragwo ho ni ndaitwo ni mata ni kuigua wega gĩcia ndĩraiva njini rĩu kĩrĩ atiriri Karo you know now aikore na kindu kimwe kirathukia sex in marriage as we conclude andu ingi kuhonoka muno is kai sex itari godly it is godly koroti godly ri tungiaheirwo supermarket tuthia tukagira ciana koti godly Ngai angioki ni the Ngai ti mumbi ni Ngai ti watumbire na ngwiraga atiriri Ibrahim Ngai tondu ni amenyete na ni arire Ibrahim ni akamutwa ithe wa ruriri runene ri eno kuru wa miaka yari miaka igananga na ite kindu aregire kuoya mbegu yo ekire na thini wa roho thini wa Sara niki no agerire njira iri efati kuo Ngai ti muki so Ngai ti muki it is meant for old age young anytime any mutumia ole watu that is how it should be. Thank you so much ni tondu wa kurutira gutwariria maundu maya mothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno hihi no ndungenda turikiririe naguo nigetha nginya undu uyu wagire no muhaka urore mirire yaku meciria maku kwiyenda ni kindu gia bata tondu nigetha uhote kwendwo na nigetha uhote kwendana no muhaka wiyende so tutiri haha nigetha tukorwo tukinana kana ki tutigo ku entertain turaku educate na tukaku entertain at the same time so uhoro uyu wothe tutige ku complicate to make very simple turirikane kunyua mai turirikane kuria irio ciagirire akorwo ni mutumia na muthuri kurora bacteria iria ci thini wa mwiri waku na guikara twendanite urata niguo kindu gia bata muno urata ni kindu gia bata na ngi conclude ungikorwo na kiuria ungikorwo na comment no nyandikire message ndukahurire thimu nyandikire message 0711621563 na nijokagia ngatho kuri Google wa Karanja ni tondu haha the wa description ya video ino ni andikaga information ile yothe urabatara so feel free to talk to us na oikare ugitwaragiria ririkana ningi go subscribe thini wa channel yakwa Karo your health coach ngoragwo ngiaria na ruthiomi wa githungu kuu na ningi ni tukuiguanira maundu maingi thengio muno na ningi ni tukuona na muthenya ungi thank you so much ni tondu wa gwitikira kuna nigetha tuthi na mbe na conversation na niho turiga atiriri let's continue tukiaragia maundu ma memothe na turaku request we uratwirorera aiko ni ukenetio ni uhoro na ni ukwenda gukorwo gitwariria recorda video warikia kurecorda video ikiria Karo no ujikirie we come and discuss it nigetha tuhote guthi na mbe ko tukiaria maundu maya thank you so much asante
tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ria uthiite na mbere gukorwo ugitwirorera na guthii na mbere gukorwo ugikomenti maundu-ini me mothe tugagucokeria ngatho cia mwanya thii na mbere na gutuonia wendo waku ni tuthii na mbere na kwaria maundu ma mothe nigetha gutigira ni twakorwo tugikinyira andu ingi twara kuhoteka ariria arata sendi link ino kuri andu ingi muno agikorwo mutumia iratumia ari angi agikorwo muthuri irathuri angi nigetha tuthii na mbere ko tugicreate andu ingi muno nigetha tukorwo tukinyita maundu me mothe tu support Karo through Karo your health coach nigetha gutigira ati onake ni athi na mbere gukora gikora na njira yerekereire ungienda kwania na ni gitondu wa video kana ki 0710 281 552 nigetha tuthii na mbere ko tukeraniria tuthii na mbere na kuenjoy maisha nigetha turothi na mbere ko kiagirira ina wega tigona wega raria thayo itigiragia andu makonana warega kumenyera kihiko giaku gikugwa na Ngai atigwa rio Ngai. Goodbye.